Thutha wa gukorwo na giathi gitakinyanagira gatagati ga kamiti cia mbunge ya Embu na minista a thirikari kaunti-ini iyo, utongoria wa mbunge ya Embu riu urenda ciuria cia ambunge iguru ria mugunda wa Mwea cigacokio imwe kwa imwe ni minista giikaro-ini kia hamwe. Riria makwaria my cabinet mwananchi ndangikinya kuo ni MCA nthuritwe ni andu ndingikinya kuo, koguo twauga atiriri ni maukaga in the plenary nigetha twethuritwe on behalf of the people of Embu tuvote kumauria ciuria na wandu mangienda guka na nituramakariphithia mauke mekare kuria guru iria etagwa speakers gallery kana public gallery mathikiririe megwe CC agicokia ciuria. Minister wa Mai na Migunda Josephat Kithumbu niwe ugakorwo ari wa mbere guikarira rugio cikaro-ini iria speaker augete ati cigakorwo cire cia keheri-ini. Katiba ni itikiritie county assembly kuria ciuria any person kana wa mundu wa wonde au kiacokia ciuria assembly au keere andu a Embu kuvitukirira aria mamarungamiririte ni ndu ikirathi na mbere thini wa thirikari na twi tutina thina na mundu assembly ndina mbara na mundu na riria mundu aurwa kiuria gacokagia. MCA a kaunti ya Embu ni manyitete ugeni itua riu makiuga ati ni ikinya riega ria kwarahura minister kaunti-ini iyo, udumwe makiuga ati ni mweke wa ciuria cia andu aria marugamagirira gukorwo cigicokio. Andu mengi ni maurite nginya ofisi ma CC magekara ku ukethira mwananchi ndarakanda kumenya wira ukinyete va na uthiete va, na koguo ni opportunity mbega mwananchi akorwo aikanda kuria anaye kumenya andu maria mararuta wira na maria batararuta wira na pengine akanda nginya kuria ciuria fatha kuma kwambiria vau. Mugunda wa Mwea ni umwe wa migunda iria igucanio makiria guku bururi-ini makiria gatagati ka andu a Embu na Kirinyaga. Hindi ya githurano aikari a icigo ici makungagio warani ateti makimahenia mathurwo megukorwo makirehe kionia kia ngucanio ya migunda iyo. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Wanjiku.